Uria bururi urakura na kuiyukia uthiri wa mitambo ya kiriu gutabania mihang'o itiganite ira ni hamwe na andu kurekereria ndumiriri cia bata imakonie nenda-ini noguo turia nime turahingura maitho na gwetha mieke ya kuria magukungiria wara na uici. Andu karondo ni matunyitwo milioni ma mbeca aica ikuhi mari andu a nyumba imwe aria makungiirio wara wa kuiyo ciringi milioni 11 ni mundu matunganire nenda-ini na akimera ni akumateithiriria kuona gatenda cia thirikari na kigina kiria mamukirire kiari gia kwarira mitaratara ya uria makuunika kwa ihinda iraya. No undu wa kumakania ni ati thutha wa mwikuirwo Oko Ochieng uria wihithanitie na ritwa Joseph Ogola kunyitwo arakorirwo ari ona ciringi 150. He mundu wa mahurire thimu na kimera arutaga wira na maofici ma thirikari na no ahote kumanyitithania na maofici mangĩ mateithia nigetha maheo biashara. Na tondu Kenyans tukiriendi biashara na no tukiende muno biashara, andu aya eri ni maingirire thiini wa trap iyo ni muthuri na mutumia na gwa kahinda kanini matiamenyire uria gwathire na mbere. Mwikuirwo uyu aikirio ngono mucii munene wa Nairobi na kuthukio ceceni-ini ya borithi ya Machakos na thutha ucio ukinyo bao-ini gucokia thitango. We are yet to know whether this gentleman has got other people that they work together, but so far he has not disclosed to us whether he has another syndicate, but soon we shall know. We will know the people that are behind this, because we cannot just manage to get 11 million within a very short time when we are alone. We believe there is a syndicate. Uhoro uyu wikiritwo mukonde ni DCIO wa Machakos Rhoda Kanyi na muingi urorio uhingure maitho na kurira wara wa kuheana ndumiriri cia bata kuri andu mataramenyekana. Na nituroria andu a Kenya tutige kwenda mbeca cia raithi muno na biashara cia naihenya muno, na tutige kwaraniria na andu aria tutoi, ukaraniria tu na mundu uria uramenya nigetha wigitire kuma gutunywo ni aria twitaga na gikuyu kiega turia nime tondu tutu turarire milioni 11 irimitwo ni muthuri na mutumia. Jini mekunasa Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karivi wa Munene.